O rĩrĩ kiumia kĩmwe gĩtigarĩte ihinda rĩrĩa thirikari yaheanĩte kũrĩ aikari a mũtitũ wa Mau gũkorwo mathamĩte, aikaria nĩ matũngĩtio igũtha inene thutha wa igoti rĩa Narok gũteanĩria cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gĩa Uzalendo gĩkĩenda ũthami ũyũ kũrũgamio kuona warĩ mũgarũ na ihoto cia ciana. Akĩheana itua rĩake, mũcirithania wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie mwena wa Narok, Mohamed Kula augĩte igoti rĩrĩ rĩtirĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe wa gũtuithania cira ũyũ kuona igoti rĩrĩ rĩbatiĩ gũtuithania macira ma mĩgũnda ĩndĩ ti macira megiĩ ciana. The upshot of the above is that this court lacks jurisdiction to hear and determine the petition and the instant application. I therefore order that the same be struck out. Cira ũyũ ũrĩ wahandĩtwo mweri-inĩ wa kanana ũkoretwo ũtĩrĩtio gũtuithania maita merĩ makĩria kũrũmĩrĩra ũteti mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria wĩgiĩ ũthami wa mũtitũ wa Mau, ũndũ ũrĩa mawakiri a gĩkundi gĩkĩ mamenereirie na njĩra nene. It's a sad state of affairs because we are 4 days to evictions. The matters which, the issues which we addressed before court was violation of the express provisions of the law on eviction. Thama ĩno ya mũtitũ wa Mau ĩkoretwo na ngucanio nene kũrĩa atongoria icigo ici makoretwo makĩheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ thama ĩno, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũrutũrũrwo kwa andũ mũtitũ-inĩ ũyũ kwamba kũrũgamio na thirikari ĩkĩheana ihinda rĩa thikũ 60 ĩrĩa andũ arĩa maikaraga gũkũ mabatiĩ gũkorwo mathamĩte matekwagagio. Na mũthenya wa ira mũtabarĩri wa maũndũ ma thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya nĩ araugire gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa aikaria nĩ marĩkĩtie gũthama mũtitũ-inĩ ũyũ na makĩria kuga gwĩkinyanĩria wa gatano ga kiumia twerekeire gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Hatutaki mtu yeyote aseme ako na sababu kamwe ya kukaa pale kusema kwamba anangojea mifugo yake ama anangojea chakula yake. Hapana, hakuna. Makĩria nĩ augĩte thirikari nĩ ĩkũheana ũgitĩri kũrĩ arutwo arĩa maraikarĩra kĩgerio gĩa KCPE mwena ũyũ na kuga kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrorete thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kũrĩ arĩa mathamĩte maraikaraga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.